Ditimurano ĩrĩa ĩkoretwo mbunge-inĩ ya Seneti igũrũ rĩa ndereti ya mũtaratara wa kũhũthĩka ũgai-inĩ wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũũra nĩ ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni ngũrani. Rĩu mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akĩendithia kũninwo kaimana kwa mbunge ya Seneti, akiuga mbunge ĩno nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo. Nĩ my colleagues parliament, no ningĩ nĩ ndete imani, ndirona ta mararuta wĩra wenda kũrĩ o rĩu thaici. No ndĩramahoera mahutio nĩ Ngai mahote kũruta wĩra thaici. Wamũira tũingatĩte Seneti. Mwathi augĩte ũcenjia wa gatiba ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio rungu rwa BBI, mbunge ya Seneti yagĩrĩirwo nĩ kũninwo, kuona ĩkoragwo ĩgĩcokera wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ mbunge ya bũrũri. Wĩra wa Seneti nĩ gũtinda magĩcindana na National Assembly. Marahĩtũkĩtie mawatho, mawatho mũgwanja matarĩ mao, kũhanyahanya wĩra witũ wa National Assembly. Na mawatho mau matiagĩrĩirwo nĩ kuuma Senate, magĩrĩirwo nĩ kuuma gwitũ. Ũguo maratũmĩra mbia cia mũingĩ gũikara thĩ, gũthiĩ gũcera thĩ cia rũraya atĩ anga nĩ benchmarking mareka. Macoka makarehe watho ũtangĩtĩkĩrio nĩ katiba, tondũ watho ũcio mararehe ndwagĩrĩirwo nĩ kuuma kwao. Na nĩguo gũtangĩkĩra maũndũ ma thirikari cia matũũra, mũmbunge ũyũ endekithĩtie gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya ya amemba 47 kuuma kaunti ciothe ĩrĩa ĩrĩnyabaraga thirikari cia kaunti. Arĩa marĩkoragwo mũndũ oimĩte kaunti kaunti ĩkoragwo ĩkĩrora ũhoro wa devolution kana wa ugatuzi. Na nĩgetha andũ aya magakorwo marĩ o gũkũ thĩinĩ matirĩhagwo mũcara extra. Arĩa maheagwo mũcara extra makorwo me makamĩtĩ-inĩ maingĩ matũũraga nja maceraga. Wakinyĩrĩra nĩ kũhĩtũkia kaũndũ karĩa karahutia Wanjikũ, nĩ wacio matindaga makĩũrũra makĩhithaga cioro atĩ nĩgetha mathiĩ metwo maheo mbia. Ndũgamano ĩno ya ũgai wa kĩgĩna ĩthiĩte na mbere kũhotomia mĩbango ya thirikari ici, gavana wa Kiambu James Nyoro akiuga ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtuithanio na ihenya, mĩhang'o ya thirikari cia matũũra yahotaga kũhotoma. We are happy because at least through prudent management we still have drugs. We still have protective clothing, PPEs, and so on. But they are running out. So we really would want to encourage Senate. Ili sasa ikifika next week, Tuesday, wawe na solution, ili tupate pesa, tuweze kulipa mishahara. There is a constitutional question. There is a constitutional question. Atongoria aya morĩtie maseneta kuiga ũteti thĩ igĩrĩ-inĩ rĩa ikũmi rĩa ndereti ĩno, na kamĩtĩ ĩrĩa thure kwĩhĩka kũheana anja ya ithabu rĩrĩa rĩetereirwo kũgaya mbeca cia thirikari cia matũũra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.